we aragia kindu ucio mutumia wakwa aragia Gikuyu na Gikuyu kimuteithagia atia ogo communicate no tikuga atia ngeria Githungu matikuiguana muthungu ri taru Chinese atuna magiuka hamaragia kindu gi Chinese no we waria Githungu waria Githungu wewe mundu mugi muno tikuhiga rùthiomi rukoragwo rwi rwa njira ya kuonania hihi mundu unduire wake nigetha umenyeke wi Mugikuyu kana wi Mukabi na ni kuria ndoria kwa ihinda rito ni kurikiuria kirorio to ni kuri muga ni ndikienda mwana wakwa amenye Gikuyu tondu wa mbere Gikuyu kiu ndikuona handu ikamuteithia muturire-ini wake tondu taru wa mbere ri athoma ri taru wetiga urutaga wira kwa Inoro ri ni hangi ukihuthagira Gikuyu biacara-ini ciakwa customer othe ni a Gikuyu na aria matoe Gikuyu ni ndimaragiria Githungu aria na teige koguo ni njira ya communicate na teige 90% ya customer aria wina ori maragia Gikuyu 10% ni urutaga wira uriku wira wa Saudi magongona ni amekaga ndio kujina habari zenyu wote habari zenyu tena ni ya Gikuyu wewe kotare corporate MC ni thiaga corporate na ngari ya Githungu nigukuona imo ndirekite na nikio turakuria but how often in one year is it cause urame base we takwere Githungu ari Gikuyu tukumusa Gikuyu yes presenters of Gikuyu tukumusa Gikuyu nikukura gete taugana ukome base na Gikuyu urarongoreria urorotithiria tondu kobes ni kuga tere ni ta haha waigira ati watua itua kumana na bas thank you very much urame tuika ati we uratua matua maku kumana na wira waku we kiumbe no ukaga kuona wa mundu ucio ungi tondu tari uroragia atiriri kuringana na wira taru ndagitari ungithie kuria tuthiaga thibitari ri ndagitari ndangikwarĩria Gikuyu no akwarĩrie rùthiomi ruria rwitikiritio ni bururi na ni rùthiomi rwa Githweri na Githweri na Githungu ni andu aigana rucini ruru rwa muthi mangituika ati matonya thukuru arie kwanja wa mbere ri kiria giatumire ona twambe tumene rùthiomi rwitu ri ni kuhuragwo thukuru twarwaria taheagwo mundu koguo tugikura ri tuoe kwaria Gikuyu ri ni ihitia tondu waheagwo mundu no ukahurwo no gatarirwo kwanja ithuĩ tweragwo mundu ni tuge ni cirwaneo I gave it to Jeff na kauga I gave it to Nyox nunu akoraga Nyox ni agwetetwo maita 10 no andu igicoka kwi Nyox igacoka ninge kahura ngurai ukahurwo kuringana na maita maria unyitite mundu iyo koguo ri wa mbere ri ona ithuĩ mwikire witu wa maundu ni utumaga tumene unduire ucio witu wakorwo ni wekiraga kuo ka Mugikuyu ri riu kena tunyamu tuu tukucuha ri ukerwo atia ni ndenda kuria kiuria kihuthu kiuria kiki ndenda kuria ni giki rùthiomi ri rùthiomi rutwaragia ni amarehire maundu macio makuga uheagwo muntu no arimu acio mathomete kuhoro ucio ni tondu ni turenda ni muthungu watureheire ati no nginya warie Githungu wanyita tondu wariri ngugi wathio mwakiheo kiria araheirwo arie rùthiomi ruriku Gikuyu Benjamin Mkapa president wa Tanzania aragia rùthiomi ruriku wa Githwairi afe aria maumite Rome makauma itarina Rome maragia ki Italiano moka guku maragia ki Italiano kiao moka guku mefundithagia Gikuyu niki ekegurie kiuria tondu ni marenda gu communicate ndagitari aria nyingi nyonete taru ni thiaga thibitari maita maingi ni ndirathia ha Kenyatta gutwara mutheri muthuri ucio kana mutumia ucio wonaga akienda kwariria mutumia ucio na rùthiomi ruria gwika atia ekuigua akone ndatwara cucu ri ndaririo na Githweri arakocu ndaramenya ri ngamutaurira na Gikuyu uguo rùthiomi rwa gu communicate no ti rwa kuherithia mundu na nikendra this is not a form of punishment ona tugikuria ciana citu ri reke tucionie Gikuyu ti urimu fata wa Gikuyu ti kindu ati kiagiro ni kuhurirwo ati tondu ni waria thayo hau uraria wega muno ngatha thayo thira mbere